ilivana tendapo kwanza nĩ itũũra-inĩ rĩa Isa wadi-inĩ ya Mutha gĩcigo-inĩ gĩa Kitui ya mũhuro kũrĩa kĩeha gĩcunjurĩte Taitu hĩndĩ ya mathiko ma anake erĩ arĩa kwĩrĩkanĩte moragirwo tharĩkĩra-inĩ ya aici a mahiũ. Kijana wa miaka 30 kwa upande huo na kijana wa miaka 20 yule akiwa ni anko ya huyu mwingine. Huyu mtoto mdogo mnamwona hapa kwa miaka kidogo kabisa, naye alipigwa risasi kupitikia kwa mgongo, ikapita ikashika hii mguu, ikakuja kutokezea hapa ikavunja mguu, na karudi akadungwa kisu. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ makũmithĩtie na njĩra nene tharĩkĩra ici iria kũrerĩkana nĩ ciongererekete mũno matũũra-inĩ mwanya mwanya kaunti-inĩ ĩno. This is pure murder. Watu wote wako na kilio sana. We have the government of the day. Na tuko na serikali. Wakati ikifika wakati kama huu, kila wakati tunaona visa kama hizi. Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kitui ya mũhuro Rachel Nyamai augĩte honge cia ũgitĩri cironeka cikĩmaĩrĩria gũkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire ma watho kũrĩ arĩithia a ngamĩra arĩa aikari maugĩte makoretwo makĩmacogotha o nginyagia kũmarĩithĩria mĩgũnda yao. Watu wakati ule wamerudisha ngamia hapo, saa hii ndio tumeona watu wameanza kukufa tena. Na watu wale wanaua watu huko Enziu hawatoki mbali. Waziri Murkomen, watu wale wameua watu huko Kitui East. Msiwatafute mahali ingine, wanatoka hapa kwangu Kitui South. Rĩu aikari aya marathingata honge cia thirikari cigacĩrithie ũgitĩri itekwenderera mwena ona ũmwe nĩguo thayũ ũcokerere matũũra maya. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.